maundu riu hakinya gokona riu ona kama mundu ucio akigurite miratina tiwa thauti ndokiumira na guku andu kona riko riakwa kumira na guku na kwa kumira ngiri undu umwe ndurabatara ndurabatara ndigone andu onaga makirite kou nĩ andũ ndwona andũ mekirithĩtie ũguo kou oi tũragia atĩ mũgũtha nũ ũĩ ciaka tarĩ ngiri o ũguo tondũ niĩ rĩngĩ kĩũĩ andũ matwaranaga na trends. Yeah. And when you have some few shillings to spend or to spare ndũngĩkĩrĩra ningĩ area ya kĩrĩa ati waima mũgũtha atĩ woka ũnjei. What's the difference? That is where the problem lies. Why is the difference? No thĩna ũrokĩra ndenda rĩrĩ ũkeherera ona ningĩ ũgĩkorwo atĩ mũno atĩ nyĩmbo ũraigua no nginya hakorwo hena mũndũ ũrahũra ngita no ngĩahũre marebe once in a while tonya harĩa vũrũti ũthĩ ũtirĩ hiko gakora mũndũ wa ngita acurĩtie ngita kũu nĩ DJ kũndũ igũrũ ũcio na DJ akoragwo ũmũhĩtũkaga ũkĩingĩra wa vũrũti akoragwo nja ũthiĩte ahũragĩra nja atĩrĩrĩ nĩaikagia maitho kũndũ kũmwe ona kũrĩa kwĩna nĩ mũtugo ndonirio nĩ mũthuri warĩ mũrata akona nĩ ahurũkire akĩnjĩra ũngĩona kũndũ kwĩna matawa marakia makĩhoraga rĩ tonya kuo ũmenye nĩkĩ kĩratũma we tonya kuo ti ũiguage ndeto we ingia huko angalia nini iko na ũkĩrore kana ũyũ ndũngĩteithĩkĩra kũu okorwo ndũngĩteithĩka rĩ it's okay you've known ndũngĩteithĩkĩra kũu kaingĩra kũu ti hingo ciothe atĩ hingo ciothe hena mũndũ mũndũ ũcurĩtie ngita na mũndũ wa marebe etiarĩ na mũranunga koroni ĩmwe inyuothe ĩtagwo thigino na ndogo ya nyama andũ arĩa nja no nginya kwa mũndũ ndũingĩre kũndũ mũndũ agĩtonya kĩragu amba gũtonya handbag akĩhaka gũkũ ũguo indo ndaingĩrĩte